nä nyendaga gå kåmatha å gä kuma harä we wa maå ndå arä a marathiä na mbere niä nä nyamå kagä ra ngathä ti yaku ä rä a wandä kaga na ngagä thoma ngona insights imwe hau hapa pale no rä u rä ngamä cabua haha noya nayo ti weekly yuma weekly daily nä daily okay. Wiki maundu maria mareka ngikimeterera wiki matiagithirire okay no ndecirie ngamicambuaga no tugithie na kuu thutha wa hema tukiaria maundu macio mangĩ tokijo nĩ thutha wa hema nĩgetha harĩa andũ manjĩra haha ngũgeithie mũno Engineer Tumbo wa Kengen. Okay. Say hi to Gatonye Mababu, who is my friend. Asante sana, and we are very proud of him. He mutumia wake wakura gwitu thika kiandu twetagwo Wachiro asante sana. Na mwanake gitagwo Kamauga Kama na MCA wa kuria Kiambu wetagwo Eddie. Eddie Goge. Na muthuri ungi ningi wanjire kuria Kinangovu majira othe ngugeithie na ni marathikiriria muno. Thank you. Inde twirigaine gutiari na thirikari ya Broadway ya broad based no guo ndire tondu turakerio amugate tokire mwenyore mwecimwe riu we tondu riu maundu maya ni magiukite ri waikia maitho manjira ri waikia maitho na gabereri urona atia maundu maya mothe muthako uyu urathakwo atia maya manario maundu ma kuhoreria maandamano ma Gen Z kana hihi ni mubango urari ho ri hihi urahanya hanyukio gwiciria urokire mubango wa kuhoreria Gen Z tondu temperature ni irabatite muno na maybe president akiona riu ri mundu ukimuteithia ri no akirehire iyo thirikari iyo reto uguo no kiria kina uru muno Gatonye ni ati ithuĩ twatumire mundu ucio atuike munene athi hau ari na riria GNC moka ri ni andu itu mahurwo matuika ati nio maramarehe riu gwathi gucariria andu angi ati moke mahorerie kiundu kiu at the cost ya ithuĩ andu akirima tondu koti ithuĩ Ruto ndagetukire president riu guhura andu itu ati nigetha Raila ati ahorerie bururi ri GNC matakiri agikuyu na GNC me Kenya ngima yothe na gudira wa metite meko assessment gwatukite mari andu 18 million young people ugo no igati ni maraheo besha ati ni kura andu maramafandiri no ungeta kufandi andu 18 million it's not possible kugo thirikari yo ri ni agiuka yes na ningiti hindi ya mbere kurehwo ati nigetha gerie gutuliza no ithuĩ turi andu akirima na turi nyumba eno itu ni tukuga ati riri tirita ria mbere gutuika short changed na gutuika profiled na kuhurwo na ithuĩ no tuyumagiriria short changed ora igati tondu ndigweciria he gite kirathire kia minister ona gugikoretwo na kiundu giki kia arrangement giki tondu sinari nyanya ngai iracokire mugwanja nindegwire analysis ya andu na nake ngine magika mathabu makona atiriri ogoro ni kuria andu cio marakeheo ite kuria cia ODM ri aroire andu aria kina andu athomu na ndiera gukiriza andu itura marahiruti ti athomu na ti andu ona ni magirire gutiri mundu tagirire no ungikirora kira kiratumire andu mathengio na andu aria makirehwo ukona hena kabara keho Gatonye ona tukiuga gateka tukwenda kuingira bara-ini hena kabara keho kaheho karahurwo andu itu akirima-ini na ithuĩ ni turugamite na musimamo munene muno na nitugite ithuĩ turi andu akirima kana nitugutuka short changed kana nitukuheo itu kana tutikuheo ithuĩ ni atwana hurwo ri andu itu manarugama na biashara ciao ona hindi ya moya mahurire muno ona kahwa gagithire na macani no meyumirie na Ngai akimateithia ona ihinda riri ongoherero mabangite gwikari ithuĩ twi tayari kujisimamisha na kwirugamirira na maundu maria mothe tondu na ithuĩ Ngai ni atuhete andu mekio na kuruta wira na Ngai ni atuteithagia so mwe na njira nguhiro iga warora maundu maya mothe ne ta mubango wiho wa
guthiora oiguano wa Mount Kenya na President Ruto he kaundu Ruto igite rimwe na nikaikagio ha mitandao-ini Ruto ni riru atiriri andu aya giku wathi kunyitana nao ri ni mukarikani nao Ruto he kaundu igire akiuga atiriri inyuĩ mutiri na thina na gikuta ithui Kalenjini no riu ri to ni gitu turacaria haha ri reke twambe tuwe giti giki twakioya ri andu acio giku ni tukandira nao na ni tuonete nima ni arandira na ithui for example Muruta deputy president ri niwe wateithiririe muno mundu ucio gwika campaign guku gitaru kia Mount Kenya riu ri ni turona kurare na kabara kararehagwo na arahuthira andu a maitu ati mamuhure na macokia ati marehe motion wa impeachment maundu ta macio no ithui ri na nikio ndakora nigukwira kiria tukuritie kuma ri muruthiri ri okay ni turikarire turi atongoria maiganona na tunohoro cio dumite no ni njui Kimani wa Ngunjiri ari hana ke waria na ri muruthiri ni arehire gathina kanini mundu gwitwo Gatonye na niwe gakwaria niwe nie njiragia openly na nikio hiya rigi matanye daga to nie ndio kuhithirira undu riria twari ri muruthiri na mundu gwitwo Kioni na andu aria ngina Mathari ni ndamakire muno ndona mundu gwitwo Jeremia Kioni ena kafolda ka blue maundu mana mothe twahitukirie ri ngiona matwarira Kalonzo na gitwarira Raila kiuga atiriri Kioni atwarira Raila maundu maria twacira tuli ruriri rwa Gema atwarira mundu ungi na oriria macira maundu makwa either me Jaruo kana me ODM o matuka guturehera folda matunuria macira ona mundu gwitwo Kalonzo na ni murata witu ona macira maundu mao maikamba na waipari matiturehagira twiruriri ati matwire onu gutwacira ngiuria Kioni ati ngihurira mathathimu kiria mathai niki gatuma Kioni atwarire Raila na Kalonzo maundu maria turahitukirie muruthiri nie ngimwira ogo niguo gwathiri nie ndaigua de betrayed na nie ndikwenda horo wale muruthiri yo regi na ndigoka regi ayeko tu maundu maria tureciraga maitu ma ruriri mekirwo furuda matwarirwo mundu ungi na ti andura matwendete koguo ri no rere no okay ndakuigwa ni ngoda ukanyithaniti ona turi hau tono agweta ni undu uriku tungiuga Raila atwarirwo wathiri na maundu maria mothe unless he kaundu kangi mwaririe mukeheri-ini no maundu mothe twamonire he maundu twacire tukiuga atiriri Gatonye twamonire live Facebook it is live yes no riu ri tanu twahitukiria atiriri ithui andu metagwo Gemai Gikuyu Embu na Meru ona turehire ikamba ho andu aria potential voters mundu ina miaka 18 and above ni andu 9 million tukiurania atiriri aiko tuna kura milioni 9 ri turi andu a Mount Kenya ri na Gemari na ikamba nayo ni moka maturania na ithui mena milioni ta 2 ri kuo turari horo wa 11 million voters gutire hindi gitugetikira gugatuika running mate wa mundu ungi wina kura milioni 1 na milioni 1.9 na 2 million ithio ni ithio turecaragirerio tutu no gwenda gutuika running mate witu no gucihe kori mutukoragwo nako mwina milioni 9 na imuratu wate milioni wate running mate ni mundu ungi riu maundu macio ni twacirite haria kahora no riu ri ndiuka tutikiria mundu gwitwo Kioni atwarire mundu gwitwo Raila to he maundu mangi twakicirite matari ma king'ang'a-ini ni mamoririe hi riu ona tuti twamuona orocio wagikuira na rimuruthiro no igua ateturaga ndiende iwe yagikuire tondu riri tutingibanga undu wa ruri nekio iguaga hindi ya mau andu manyua muma nigetha wathie kumbura muma we nuri okuona nduri wona riu ni no tugire atiriri mundu tagwo Jeremia Kioni ni oimburire muma witura twanyutere muruthiri na niwe oragire ri muruthiri however ni turaikarire thiringi okay actually tugoka hau reke tobe turiki ni ndamenya he maundu maria murabanga tucoke haha he thirikari ino ya nutu mugate koguo waiga ni ta gubangirwo ni ta gucorerwo so tubati gwibanga atia ithuĩ na tutire nuthu migate-inĩ ũcio migate ĩrĩa tũnuthu-rĩ ithuĩ na tutire ho twĩ nuthu-inĩ kĩ ithuĩ tũtirĩ na nuthu-inĩ no anga tuthiaga kũrĩa hihi tũmigate tũrĩa twatigara metha-inĩ icio irĩagwo nĩ andũ angĩ tũtarĩ ho
na ithuĩ nĩkĩo twenda kwĩbanga no mwaka twĩbange gatonye no mwaka rĩu twĩbange andũ aitũ matikũhatĩrĩrio rĩngĩ tondũ tũikaraga ta tũrĩ ahoi bũrũri witũ nĩ ithuĩ twĩna andũ arĩa aruti wĩra mũno nĩ ithuĩ tũthondekaga GDP ya bũrũri ũyũ almost more than 50% or even 60% yumaga gĩtarũ gitũ yet tuikaraga ta tũrĩ ahoi ogo ta rĩu nĩ ũkũigua kũu gwitũ Thĩka rĩ atĩ thoko rĩ ĩna problem kũrĩka ogo nĩ maũndũ mangĩ rĩ matireka atĩ but I want to thank Wamatangi though ona tukande wa siasa na niĩ ndikwenda kũingĩrĩra siasa cia county no maũndũ marĩa ndĩraigua kana ndĩrona ekĩte rĩ no ndĩmũhũrĩre thuru na ndĩmwĩre Wamatangi kinyĩra hau no teithia andũ aitũ nĩgetha matige kuonekana ta tũrĩ andũ ahinyĩrĩrie nĩ ithuĩ twĩna resources iria nyingĩ nĩ ithuĩ tũrĩ aruti wĩra aingĩ koguo nuthu mũgate ũyũ ũraiga ithuĩ tũtirĩ aho ona ũngĩũria Gachagua no akwĩre atĩrĩrĩ indo iria ikiinũkaga gũkũ gwitũ ona twĩna minister mũgwanja tũtirĩ aho rĩu minister gũtuo ta rĩu Gatonyo ngĩtuo minister kana niĩ nduo minister thirikari-inĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ ngathi kũgaĩra andũ agĩkũyũ aitũ othe mũcara ũrĩa ndĩheagwo kana kĩrĩa ndĩonaga kũu ĩwe benefitaga that particular individual it is not that ti andũ othe atĩ mũkere atĩ twĩna minister kenda minister igana mũndũ ũcio wathurwo minister rĩ nĩ minister wa thirikari na arehagwo mũcara akainũka gwake mũciĩ na mũtumia wake na ciana ciake no ti mũingĩ kĩrĩa ũkwenda rĩ nĩ mateithio maũndũ mao nigetha atawao ajibudu mundu wĩra araruta one nĩ agĩa faida yaguo ogo nĩ magoti macio marahũrwo andũ aitũ magoti manene mũno rĩ mateterwo moke thĩ nigetha wekaga biacara rĩ ukona faida not yet 3/4 ya faida ĩrĩa wona rathiĩ na magoti that is where the problem is na magoti macio no ithuĩ tũtagetetwo tondũ ithuĩ turutaga mbeca nyingĩ no ithuĩ tũtagetetwo nigetha turute magoti macio koguo no makatũge na representation koguo ndũgete atĩ na no mũkenio na mũikirio tarĩ mbembe mũikirio tarĩ ngũkũ ĩkagĩrio mbembe nigetha mwathiĩ kũnegana mũkĩrwo nyamazeni inyuĩ mwĩna ma minister mũgwanja minister ũcio inũkaga gwake kwĩ mũtumia kena ciana ciake na andũ ao ona ndiũ kana gĩcagi kĩao nĩ gĩteithĩkaga na mũndũ gũtuĩka atĩ nĩ minister hakuna no ngahiri ya gĩthika harambe getwara ngiri ciake 10 kana 20 no general public ndĩteithĩkaga atĩ mwĩna minister ingĩ kĩrĩa kĩngĩteithia andũ nĩ maũndũ ma thondeko ma biacara mũrĩmi wa kahũa macani na iria avocado na maũndũ macio nĩ moroiga matira romboyo ũrĩa kwagĩrĩire akĩrĩ kũhũrwo tũrahũrwo ta rĩu ũhoro wa ũngĩũria arĩmi a kahũa na macani na avocado marakenegana ona rĩu 2 years down the line matingĩte moiga atĩrĩrĩ nao nĩ marĩtwo na mbeca ahũria biacara thoko citũ rĩ mũndũ athiaga kũu akainũka na ciringi nyinyi mũno igũkĩra ona tene koguo hena ũndũ tũkĩte wega biũ andũ aitũ matingĩtĩa atĩ metĩire thirikari ĩrĩa mateithirie gwĩkĩra in place ndĩraiguire deputy president akĩaria na session cia Gĩkũyũ oiga twĩ sawa na ĩno ĩretwo broad based we oroiga ona na roiga twĩna ite cigana ũguo ngũgwetete we na oroiga ti ũndũ wa gwĩtĩra mũnene so which is which deputy president Gachagua you know niwe deputy president nĩ thirikari-inĩ koguo rĩ no makakorwo very careful na mĩario yake tondũ angĩkĩhũ niĩ ndĩ independent niĩ no njarĩra ngwenda tondũ rĩrĩa I've got nothing to lose gũtirĩ niĩ wĩra ingĩbutwo gũtirĩ contract yakwa ingĩkanjĩrwo niĩ ndĩ mũndũ independent no rĩu rĩ Gachagua witũ no ari ũguo tondũ kwenda mbara na nĩ arahũragwo nĩ mbara nene mũno nĩonete ona magethithio mũnira iga ũrĩa andũ acio maretirwo marerwo impeachment iyo marathondekete matigane nayo na njokeria andũ agutũ gĩtarũ kĩa Murang'a andũ a Murang'a Kirinyaga Embu na Meru nĩ mararutire wĩra mũnene mwega mũno tondũ rĩrĩa Gachagua retagwo arie maroigagĩrĩria kinya president akamba kũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ nĩ gwathiĩ gũkũ arĩa maramũhũraga tondũ mararĩ hau ona matiroimaga ngari mareroragĩra na ngari ciao tondũ nĩ tinted mareroragĩra na nja koguo kĩũndũ kĩu andũ tũndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa maronirie president na andũ acio marahũra deputy president at he is very popular icio niwe nĩ mũnene witũ gũkũ Mount Kenya na no njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ ikamba matihũraga Kalonzo wao Mera itihũraga Raila wao ona Baruhia matihũraga anene wa Baruhia ona Kalenjin matihũraga Ruto wao ona mũnene wa Maathai kana ona kabĩrĩria ingĩ ona Gĩthii na kĩ ithuĩ karĩthĩ twatũkire atĩ mũndũ witũ tũkamũhũraga nĩguo twahũrire Uhuru rĩu nĩ kwĩrĩa tũrerira gwĩragwo mahĩtia rĩ
maria manene ri ni gucokera mahitia maria wekire okay kuno tuwe twekire mahitia na ni turutite na njira nene muno ni kwa guthikiriria munene witu gutwo Uhuru tutigucokera mahitia macio ringi na no ndagathe haya mundu tugatonye ati nie munene witu thini wa gitaro kia Mount Kenya ni Rigathi Gachagua the deputy president na hetuko musapona na tutigwitikira ahurwo na nego kuira uria tubangite wajira ni tugikinya tugerekana ndeto eno Raila ni ona gikindiria kuingira ni undu umwe gukindiria ni undu wa keri we wita mutaaramu wa maundu ma gisiasa kana hihi ona nego setetwo ndu nake mukungia korire mucemi toko tariu ndona gatheti ya Standard rogarorwe page 3 ati mweri uyu bill ya thitima ni guthi iguru ni undu he gukorwo na adjustments cia ire etagwo forex na fuel charge page 3 the Standard toko ni gucetwa na setwo toko nake ni kuingira aingirite hihi eke maundu urona kiundu gikirire kiriratia kana hihi maundu maya meguthi nginya 2027 ikorwo ina ikirehe formation igi cia gisiasa ugitua kuratha maundu maya ugiuga nikikiri wabere Raila happens to be my friend so twakirewire nake wiathi wa keri na tugiria nake parliament 1993 na tugicoka ringi 1997 so miaka 10 twari na mundu gutwa Raila in parliament na ni ndaro Raila oguo ri composition ya Raila na chemistry yake ni ya opposition ni akubiga thirikari ona riu ri tere ni ukuona thirikari rahura maina wa menugutwo Jimmy Wanjigi ni ndu wa maundu maria ati niwe ura fadi GNCs no mundu wa mbere rari guthi kuingira kwa Jimmy na kumuhe pole ni Raila ona ngura meri raria today ri aroiga no muhaka andu aria mahuritwo na matige korwo ni bolithi ukona ni mundu mixed up ni mutukanire tondu araria opposition politics ni wa thirikari no agini kwali opposition politics opposition kuno ena ona kena ka problem ngaririka na tu bugere ni atutigire tu opposition ithu na opposition ithu yali very strong nini nagia Moi no Raila ni atutigire agitutige na tugwa ati Raila ni athi gutuka secretary general wa KANU na ni atuwa minister wa energy na karagita na gutuka jogori ni ameria karagita no hari undu urahingishanire tondu jogo ya ameria karagita ni mararigana ni kuhoria karagita riu karagita karurumagira nda ya nguku ya jogo na hu ati ni ho jogo ya rwarire na kumo muthe ndire ahonire ringi haya mundu gutwo Raila ri ni athie ningi akora Moi wa Kibaki amuna ni ri ndoka tuthondeke government of national unity atiga ningi opposition akora Uhuru amura inde tugeithania ngeithi ni ndanogio ni opposition riu ningi miaka iri tali mithuru ri ni anogio ni opposition athi gukora Ruto mathondeka thirikari so ni today Raila ne murata wakwa ri riu ni mundu tangihoka karingi enemo na ni mundu mutangithi nake thavare wiricie ni mukurikia no mwambagiria wega muno nake na ni very vocal na ni ali following ni muno bururi ndungi mu dismiss no ruti mundu anga mungihoka ni mukurikia thavare tondu riria rothe twathiaga niwe wathiaga tunyite githua tugacoka na thutha riu kuma tiga no ngurira kurathire na mbere gatonye riria Ruto onire mirurungano ya Raila acoka nawe ya GNC nawe roka nene gukira ya Raila ya bururi wothe arona atiri Raila manginyita na GNCs ni ndigikara kimya kimwe guku State House kuwa gitarwa atiri ikaju chini umurehe mwena waku ona kava mugaire thirikari nuthu nigetha utuke usave ndukae guthira and for sure andå maramuri go ne mena intelligence political intelligence na nima maramuteithirie Ruto riu ni kuhorerete ona utuka kwiragwo ati riria wona ta kwahorera ri wiharirie to kohe burengero na kuirima iguru ni guka ikite ati koguo no njugi ati Raila ena thina muno tondu nerona kuwa otau dona mundu gwitwo Oparanya
ira kanitha-inĩ aroigire atĩrĩrĩ niĩ twetwo nĩ Ruto tũmũteithie na nĩ tũkũmũteithia ũrĩa tũĩ no arega tũmũteithie rĩ nĩ tũkũmũtiganania tũcoke ũrĩa tũrarutaga koguo no wone atĩrĩrĩ nĩ ta handũ haha hena ka game keho gatararĩkia rethi koguo anytime no igue ningĩ kimeumana tena tũrĩa hĩndĩ ya Kibaki ningĩ wonire nĩ mathiĩ gwĩ Kibaki na mathondeka thirikari ũkirakĩrĩte ũkiuga nĩ macokia bendera nĩ macokeria Kibaki bendera na nĩ njugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wacokirie bendera ukamĩona rĩngĩ nĩ ũhoro mũnene mũno kwaja hihi angĩkĩaga gatĩ ka AU hihi nĩho angĩthũkĩra mũno aka gatĩ ka AU rĩ ũmũtare nĩ candidate 2027 rĩu kũu na arateithio nĩgetha thenge kau aheagwo nĩgetha thengere mwathako wa 2027 na nĩ pata potea tondũ ũrĩa gĩthũki kĩbangĩtwo rĩ ndikuona nguona ta hena gatogo hau mbere na kangĩtoga biũ aimanio kũu rũgongo rĩ nĩ candidate wa 2027 ũrĩa itũĩ kana nĩ makinyitana na mũrata ũyũ gwĩtwo Ruto kana matikanyitana we don't know no ndaiga atĩrĩrĩ kana nĩ manyitĩte kana matinyitane rĩ ithuĩ tũngĩhũrĩire mbere ĩmwe ithuĩ andũ a Mount Kenya na diaspora tũhũre kura irebe rĩmwe tũkorwo twĩ kilomita 200 mbere ya mũndũ ũrĩa wĩ thutha witũ koguo hau nĩho tũrorete ũrenda kũnjĩra siasa ũrĩa ihana bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mangiuga ithuĩ mũhaka tũkorwo na ndogo na andũ arĩa angĩ atĩ no mũhaka tũkorwo twĩ self sufficient tondũ twĩkĩte mathabu macio mekĩtwo rĩ nĩ analysis ciĩkĩtwo nĩ ataaramu arĩa moyaga data na tarũ last time rĩ andũ arĩa moete kura thĩinĩ wa gĩtara gwitũ rĩ marĩ andũ 8 million about 7 million 7 million rĩ arĩa maikirie kura rĩ kuma gwitũ rĩ maikirie milioni 4 so milioni 4 matikirie kura mathire kuna maregire gũikia kura niki so you see already 2022 we were about 8 million for maikirie kura gema nation ni 4 million ku andũ angĩ mataikirie kura milioni 4 rĩ acio nĩo twĩna bata nao na tũkũmarĩria na tũthiĩ kinya rungu rĩrĩ wa kila mahali tũmĩre gĩkĩ no mwaka mũndũ wothe wĩna mĩaka 18 aoe kura na tũkuya kura tu no mwaka akahũra kura tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ tuone thĩna rĩ nĩ andũ arĩa matahũraga kura nĩ oire kura na arega kũmĩhũra koguo o mũndũ akandĩkĩrwo mũthigari wake erwo atĩrĩrĩ ndĩrenda ũnyonie atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũhũrire kura gatonye nĩ ndĩrenda ũnyonie kura yaku kana nĩmĩhũrire na ũkanjĩra mheshimiwa ndicũ tanyonia kura yaku kana nĩmĩhũrire tondũ kĩu nĩkuo kĩngĩtũruta ũkombo-inĩ iria twĩnaguo na twaingĩra gĩtĩ kĩu wa mbondũ tũgatonye mũthuri wetagwo mũgo wa Kĩbirũ nĩ arathĩte atĩ ũthamaki ũyũ nĩ ũkoima bũrũri witũ thiĩ na gũkũ karia ka ũngũ na wacoka ndũkoima gũkũ rĩngĩ na rĩu nĩ ũkuona ndumĩte tondũ rĩrĩ I remember Kibaki agĩũka gũthurwo rĩ nĩko gwĩtuĩka Kibaki athurwo rĩ akiuma rĩ gwĩtuĩka atĩ nĩ Uhuru ũgũsucceed Kibaki andũ magĩthũka ngĩthiĩ handũ ngĩkora andũ mathũkĩte makiuga Mũgĩkũyũ ndangĩsucceed Mũgĩkũyũ ngĩmera mũndũ ũyũ ũratuĩka president thutha wa Kibaki nĩ Uhuru Mũigai Kenyatta makĩnjĩra hau ngĩmera atĩrĩrĩ wa mbere ũcio nĩ ũrathi na ningĩ mũtigĩikare haha niki mũranjũria mũrahũrĩra kĩ tũtikena nyuĩ haha githĩ mũgũkĩona hakuna shida mũtikakũhũra tũtirorere twĩke atĩ haha Uhuru nĩ atuĩkire president kana atuĩkire rĩu gĩtĩrĩ mũndũ ũraturie tũthure watũreheire Ruto nĩ Uhuru na tũtingĩamũkarariria rĩu rĩ ona Ruto oka rĩ uthamaki thirikari-inĩ ya Uhuru tũrĩ okuo tondũ Gachagua eho na Gachagua nĩ ũrũgamĩrĩire uthamaki witũ ũrĩa Mũgo wa Kĩbirũ kana Chege wa Kĩbirũ arathire na tũtikoima rĩngĩ rĩu na tũrĩgĩire atĩrĩrĩ he ũndũ mwega mũno Agĩkũyũ marekire 2022 nĩ twatũraga tũcambagio nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ atĩ Mũgĩkũyũ ndangĩikĩria kura ya president mũndũ tarĩ Mũgĩkũyũ no nĩ twoimĩrire tũgĩikĩria Ruto kura atarĩ Mũgĩkũyũ wa mbere tũramba kũ debunk that mentality atĩ no twĩkĩrie mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ kura ona rĩu no twĩkĩrie mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ kura ti atĩ no tũtingĩikĩria mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ kura ona Kalonzo no tũmũikĩrie kura ona Baruhia no tũmaikĩrie kura ona anybody else no we have no problem tũtirĩ na thĩna no nĩ twĩruta kaũndũ kanene mũno tũiga twĩtuire nyakiega no rĩu nĩ tũrĩ arũme kara na tũtirarũmũkio rĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkwamba gũcokanĩrĩria mũciĩ
na tuithe thutha wa hema tuli andu a nyumba ya mumbi tucire giki tuge riri ringi ni tweke test tuone tugikira kura citu level imwe ithuothe kuma Meru tugerete Tharaka Nithi Embu Mbere Mount Kenya uria county ithano cia Central Kenya diaspora na Ikuru na Nairobi na ruge mane mrenda kwa ati rungamene na kamba nao tungimwanyita mokeri tukiuge ati tani tuikie kure ciothe karebe kamwe as a test twambe tuike test na no juria andu itura marathikiririe 2027 mundu wothe agetikira tumire na tuikie kura tuike ga test ati tungikie kura tuikirie mundu itu ithuothe kungithia atia kakungithia atia twambe tuike tuthie research tuthie laboratory ya guikia kura 11 mu ithu tuone na kungithie na tuone na kungithie na gwathi wega tutukoima hau ringi nigetha tuhingie urathi wa muru wa Kibiru etagwo Mugo. Haya okay ndio andu arĩa nao mahota kuga nao nĩ marĩ arathi yao no marathe mũndũ gwĩtwo Gatonye ona nĩ kwĩrĩ twatirĩrĩ 41 against 1 nĩ ũguo Kibaki agenda kũhũrwo 2007 no njugaga atĩrĩrĩ 41 wĩno rĩ plus ĩno twerirwo wanu rĩ ithuĩ wanu itũ tũgĩtaranio na wanu ĩngĩ ya Ngai rĩu ũgĩkorwo mwena wa Ngai ndũngĩhota no kĩndĩ mũbishop rĩu ithuĩ twarĩ 1 plus God we are unbogable. Okay. Na tutiahotekire. Haya gatuti hanini ne gushokereria thegio thina bena gutwikire SMS na baitu ne 20014 kaka ne kaundu na thina bena kulirikanio ni ruhonge rwitagwo Food Fiti aya mendaga ukorwo wina mirire ĩrĩa yagĩrĩire na nikio meraga aciari uhoro wa kuhe ciana especially na atumia arĩa aritũ andu akũrũ mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtarabatara kũrĩa wega irio iria njega na irio cina kĩrĩa gĩothe mwĩrĩ waku ũrabatara no mũno mboga nĩ irio cia bata mũno mboga nĩ ikoragwo na vitamins nĩ ikoragwo na minerals nĩ ikoragwo na fiber ona ataramu magetĩkanĩria atĩ ona nĩ wega nyeni na mĩthemba yothe ya nyeni mĩthemba yothe ya mboga igakorwo nĩ icio irio iria nyingĩ oraria hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa irio andũ arĩa marĩaga nyeni makoragwo mena ũguni mũingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ wao ngothi ĩrakenga njuĩrĩ njega na mũno nĩ makoragwo mena ũhoti wa mĩĩrĩ yao gũkorwo ĩgĩtiria mĩrimũ gaka nĩ kaũndũ ga bata mũno hĩndĩ ĩrĩa we warĩa nyeni haya tũcokererie mũheshimiwa no akorwo gwĩta kaũndũ gaka ka impeachment na MPs nĩ magĩtirwo nĩ president muthenya wa Saturday nĩgetha atĩ ndeto ĩno ĩtiganĩrio ngathĩti ĩmwe nĩ ndona yandĩkĩte atĩ president nĩ itua atuire hĩndĩ ĩrĩa athiũrũrũkĩra Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa athiũrũkire mũthenya wa Friday anga akĩona maũndũ ũrĩa maikaire na mũno hihi akĩona reception ĩrĩa deputy president aheo ndona maũndũ macio mothe makĩarĩrĩrio ũreciria ndeto ĩno iraigirwo muhohio niki by the way ona twi hau ucoke unjire ni uneciria ni kweherio eheretio kana ni kwamba igitwo kando hihi ritweka revived muthenya ungi ndeto ya impeachment ni to ni foraga maundu macio Gatonye ni undu wa ngathĩti nyandĩka ĩtagwo the President's Digest ni ngetaga information nyingĩ muno ona imwe ndũngĩhota kũrega there is no space no nĩ mamakire muno tondu gũtimenyekanaga mũcemanio wa Ruto wa gũthiĩ Mount Kenya Embu Meru Kirinyaga na Murang'a ona nĩ bangĩte gũka Kiambu ona Nyandarua na kũrĩa kũngĩ na Laikipia gũtiramenyekana nĩkĩ gĩatũma mabange no rĩrĩ nĩ maiguaga me igũrũ muno na makona atĩ mena numbers no rĩrĩa maronire ũrĩa reception ĩrĩa Gachagua araheo kũrĩa etwo rĩ nĩ maramakire muno na actually MP nĩo marerire president ona hani ororagarũranio tarĩ president ũrametire the information I have nĩ atĩ nĩo marerire president atĩrĩrĩ ai mũnene mũndũ ũrĩa tũronda rĩ tũngĩitia twĩke atĩ impeachment no nĩ rĩrĩa twekirwo hĩndĩ ya finance bill twaponyokire rĩarĩra mũndũ tũngĩmũhũrĩra kura na marĩtwo nĩ makoima arĩa ma vote impeachment ya Gachagua rĩ tũtangĩkinya gwitũ mĩciĩ ona kũngĩgĩcinwo ona tũrĩgeraga kũ ũhoro mũnene tũtigane naguo ũyũ nĩ mwaki wa gwetera kũraihu no tũtingĩhota naguo ithuĩ nĩ tũkwenda kwĩyeheria tondũ ona maica maitũ ti guaranteed atĩ wonekana atĩ niĩ MP wa kũna atĩ ndĩravotire yes impeach ya Gachagua ũtakĩinũka kwanyu maramwĩra no ũhoro ũyũ tũtigane naguo mũnene maramwĩra nĩ kweli we nĩ ũreyoneire ũrĩa kũrathire Murang'a umuthi no kwali Friday hwaini rucio twi Kirinyaga
ni ukeyonera wewe yonera ri ni ugacoka twite utwire kana nima impeachment no ithina be na kio na gatheti ya rigatiri hau Gachagua outfoxed MPs plotting to impeach him okay na no jugia tiriri ona rikiti Gachagua wikite undu munene no Ngai gikorwo mwena waku ri ni akurwagirira tondu ngirora kiria Gachagua aroragio ni andu acio ri rĩngĩ nĩ kwaria mana akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndikũhe MPs mbeca atĩ nĩgetha matikae ku impeach menda gũthi ku impeach rĩ let them go ahead rĩu rĩ ngwĩciria nĩ mararorire marona mangĩka ũguo na let me tell you mangĩhĩtia mathengi Gachagua marabangaga rĩ ona Ruto mwene atangĩũka kũ mĩcemanio arekaga Murang'a na Kirinyaga na Nyeri na kũrĩa gũgwĩtwo Embu atangĩgĩthiĩ actually koroni marakire ati ma impeach Gachagua ona Ruto we mwene I will tell you na ndirari ugo ndina uria njui ndangikinya kundu gwitagwo Mount Kenya region kana handwe na Mugikuyu anymore why because riri mundu twi nake ri niwe turorete ngona nwe munene witu na mutongoria witu wagituhagurira mutongoria witu na wenduri muhagure ona gutuka ni kuri andu maraikarire mathagu maretereire Gachagua hagurwo nigetha ni mereirwo ite icio na ndikwenda kumagweta no ni cirabetie gwetio ni kuri maraigaga ni mimi ona Ruto ni araugire ni mutumia riu ni nie ndireciria ni nie nguka no riu rira maronirira gwathie ri marona giki ni kiaponyoka so the urenda guthikiria ni toroiga aria maravangite maracoka marona guguthuka ndeto ino yothe rabangitwo ni MPs a Mount Kenya. Of course niyo mari kuona ona itagutakeithirwo ni mathire kwa one of the CSs na ni kuma bangeire actually ni kuri bici ya hurura ni ndinayo I have that photograph ni kuri tigire atiri ndikona kuma publish to ndikona ni gutuka ta ndi mwakiriria wa bara no ndi ndina bica minutes ona ndina hadi gukunia twalekia show ngoda kuona ni gukunia ngoda kumekia si no tutikabe publish to ithuĩ no ndi bishop ni kini wandi wako no ni ko ndeci kuma publish ndi mekira headline no ngiatiri no kedi utuka wa gucogera ngui no ni mabangite na niyo meragwo moke May 5th niyo mali the first lot na is unfortunate atina mundu ya organize signatures no Mugikuyu ni nari nyongania signatures of course okay riria ndatigite ciari 70 riria ndacitigirire ikiunganio ri mundu wa mucho sainite ri ari number 70 no kalejini matwarirwo ri MPs ri na maiga lakini igitugoja kidogo la sababu hii chamati alitusaidia bwana sasa tukimongwa itakuwa namna gani itakuwa kweli leo kalejini mali na reservation na Gachagua nake akiugatiriri no ende kuona MP akalejini aria mangi muhurira signature impeach amoria tiriri ni mudute na ni ndatumire mundu wanyu atuke president koguo ri ona Kaguya kau karare ho na ningi makiria Kaguya ri Ngai mbere muno na mundu Ngai atute niwe muthamaki ona ngihotorerwo ni thu toria Daudi hetorerwo ni thu ciake Saulu na andu angi othe makwire magitiga Daudi akwire muthuri mukuru muno ari othe menda kumunina makwire mbere yake so ne kuigwo muhohio mutaratara wigitwo muhohio kana ne kweherio for ni ngwiciria atiriri of course Ruto ni atangathire ati in the next dispensation ni atangathire akiuga ati akarugamia running mate mutumia koguo ri ni tumi ti muhohio ro wa impeachment ya Gachagua waigwo ni kunino wanino kaimana okay to ni manonire atiriri to gethengia Gachagua ri guku tigituka gavana mwene mo okay Nairobi ino diaspora na Ikuru na kuria Mugikuyu ari kwa mbere gwatuika persona non grata uguo ni kuga ati ndungikinya guku wa mbere ucio ona Ruto we mwena gikona thina muno na gikinya ku no agithiagire na military na GSU tu MP aria mangikuwa ati ni mode karitwa aria babu impeach no matigiga kinya ku ringi ko mari gatiriri oro ri ntutigana guo kaimana ni warema ni kuri undu geragio na mutwira go ngigeria ithano wari ongorera kutema ri tiga kugeria ithano ni maragereti kutema ithano muhoro mutu uyu no ni urarema kiuria kiria kingi mundu angiyuria how come ni kigitumi ati atongoria aingi athure matire mwena wa deputy president to me yes ni narrative
it's a narrative na niko kwira undu ungi okay ni ndari MP wanagatonye na kindu gitagwo presidency ni kiuthagira mbeca nyingi muno MP wa benya ni umenye ni mundu munyite mumero agirega gututhia line ya the current president ahingagirwo miberethi yake yothe na giteithika development gwake igathira riu ni njiguga ta MP angimakiuga atiri ni ndikwenda kurwa bara yo ondu angimakiuga ati ni ndavotire yes nigetha thitima cia gwakwa ri hitukirio na ikigicitwo na waya ciekirwo na ndokwa maheo thitima ni ndirahorire yes nigetha barabara hau gwakwa ri ithondekwo na nirathondeka na magaetia na makonania ati barabara igithondekwo na niguo even now to not devolution yes okay you see devolution ile devolution irutaga wira kuria ogonta barabara we cia devolution no ni kuri barabara ingi cia thirikari Kenya na issue ingi na project cia thirikari riu MP igire me adafia ati dakarania na munene wa bururi ri ni gutuika earmarked ona maundu mangejikagwo na favors igire ni nguninirwo not ati ti ati MPs per se ati mena barana mena uruna na deputy president urenda kuga matoagi to the line ni undu wa muingi kana ni mabataro mawenya wo ndwene ko wabere we mwene na batu muingiri naguo muingi uthimaga MP na uria wira uria aruta na kiria marehera so sometimes MP ni mundu kuragwe handu haceke muno tondu ni enda ko balance muingi wake ara mamuthurite na ni enda ko balance ningi mutongoria wa buri matikahitanie titahende itu ithuĩ we don't care about moi ithuĩ teraga moira tukwenda uroka guthondeka barabara uroikara ithuĩ twina bara nawe no riu aya ri ithuĩ riu na Ruto ni akua opposition yothe na MPs all the ODM amatwara gwake why ati nigetha mathondekerwo mabarabara na ni uru muno tondu guo ni guthukia democracy na ni guthukia wathani tondu gutiri mundu wagi barabara yo ti ya MP ni ya muingi na muingi ucio ni rutite mbeca cia igoti nigetha mathondekerwo barabara iyo ko to mwaka MP aheo mbeca na to mwaka MP aiguane na president na inerebo wa president nigetha ati barabara ya gwake thondekwo kana thitima kana mai kana maundu mathivitari kana maundu macio mangi mothe no democracy ni ya kung'eng'anira good governance kurana na maruta corruption theft ya public resources no wira wa muingi no mwaka Ruto tondu mbeca cia tax cia igoti already ni ndute riu kira gikaga ururi ni gutai mbeca cia igoti na kindu gitagwo loyalty kwi president kugo MP ayaitu ku Mount Kenya ri ona maiguire tha sometimes they are between a rock and a hard place na makonekana nigetha yedie muno ri ona no enda kuhura deputy president muno although amwe ni magithia personal kaicungu ai athiaga personal okarigwa tiri why go personal why don't you play politics handu guthie ati mundu ucio ri uramuigirira kibinafsi so andu amwe ni mathia personal no ari ogire ni ara makiraga haya tugutithia hanini ino ni mitabo ya Kameme FM ni ndakoro ndagweta ndoiga nyeni mboga mithemba yothe ya nyeni managu marenge kunde mithemba yothe mchicha thibinaji ona nginya iria ngicitagwo mito cio ciothe nĩ nyeni cia gũteithia mwĩrĩ nyeni nĩ ikoragwo na ũingĩ wa vitamins na nĩgetha nyeni na tugire nyeni ona ikorwo cirĩ irio iria nyingĩ thani-inĩ yaku na nĩgetha wongerere cama na ũthaka wa irio nĩ wega ũgĩthakaria nyeni ciaku no ũgĩcithakarie na kanyanya kadania gatũngũrũ ũguo maũndũ magĩkorwo me sawa kwanja nyeni nĩ cibatiĩ gũkorwo ci nyingĩ mũno thani-inĩ ya mũtumia mũritũ mundu urarikava kuma mulimo-ini twana ciana ici ciambĩrĩirie kũrĩa igekĩrĩrwo nyeni nyingĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ũrareherwo nĩ Food Fit nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 48 mathaa ukimenyithio ni Food Fit hindi ria unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu na to spinach na thukuma tu no uruge mito thageti managu terere na ingi nyingi oho niguo wongerere cama na uthaka wa irio ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri hoho karati nyanya dania na ingi nyingi ririkana ati metha irio ndingikorwo iri njega angikorwo hatire mboga Mwareki wa Wonjoria.
Kambuni cia kuheana motungata ma mitambo ya kiriu kana internet no ithiete na mbere na kuguciriria huthiria motungata ma kuhitukira njira itiganite. O ne thutha wa kambuni itiganite kugacirithia uhuthiri wa mitambo ya satellite ari uheani wa motungata ma internet. Mugaru na hau kabere haria kambuni nyingi ikoretwo ikihuthira fiber optic cable. Ne kumana na mogaruruku maya kambuni ya thimu ya Airtel iruguritie kambeini iria mareta GB kwa GB niguo kuguciriria a Kenya ingi kuhuthira mitambo ya kiriu na kuongerera namba ya a Kenya aria mari na thimu cia kiriu iria iri na uhoti wa kwamukira motungata ma internet. Muhuthiri wa motungata ma thimu ya Airtel ni aria mukagira data ya GB imwe o kiumia kwa ihinda ria mieri 6 wona ahuthira ciringi 50. Data ino ya GB imwe irihuthikaga tu kwa ihinda ria thiku 3. Kugina kuo kambuni ya Bluebird no ithiete na mbere na kunyitithia thinga kambeini ya gutigirira ciana nini ni ciaria wega na makiria kuria wega irio cia kiroko. Kambuni ino ikoretwo igicera mathukuru-ine ngurani niguo gutariria ciigie bata wa kuria wega kiroko niguo gwithema mirimo itiganite na makiria hari kuhoma gwa ciana. Mugami munene wa kambuni eno Peter Mushiri augite maratanya gukorwo makinyeire ciana milioni 1.4 gwekinyeria muthia wa mwaka uyo. This is more an advocacy program where we really promote feeding of children with good breakfast. And what does good breakfast entail? It entails making sure the children have balanced diet when they are going to school. One of the biggest challenges that we see, it's actually lack of the proper nutrition. We've seen many children getting stunted because even though they are feeding, they are not feeding the right nutrients. And that is why we as a company decided to advocate for a good breakfast campaign charity. Maunemo marikiarikine kia wojiri hinda-ini riri gikwendera wadadu kuojiri-ini waku chagugikama wa mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Kameme kayo ka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM. Haya, ketucokererie na riu turorete gukorwo tukirikirerie no ni mitambo ya Kameme FM na ni twakirikanira twiga nyeni-ini irio cia bata muno nyeni cingihe irio-ini ciaku tiga kuroria nyama ni njaga sawa no nyeni ona kono cio no irore aricio gaka ni kaundu ataramu metekanirie nyeni ni ikoragwo na uingi wa vitamins na vitamins ni iteithagia mwiri nigetha mwiri wigitie merimu. Haya eketurikie mheshimiwa Dishona Ndeto ya uri toro ndaigua ri muruthiri nitamwathire nitamugayukano wakiumire munene anga nitamwaingirira ri muruthiri. Okay, already hana divide hari na atia me thirikari-ini tondu ra mari thirikari-ini matingiokire ri muruthiri gukioneka kari ara mari mung'ethaniro mathi ri muruthiri no riu ningi ukiaria ndiraigua kari ni mari aria maingiria ri muruthiri manyitanite riu ningi ona riu kamoimire ku mate moranitwo unit eno tukiaragia horo wayo ri ni achievable ni tukahota gukinyaniria kaundu gaka agiko nginya ri muruthiri ria yaragia maundu ma unit na maundu mangi ma Mount Kenya ndirehire. Is there hope? Ningu kuhebisha yothe ira gutarina na tuvangite na ki na nitureta na mucemanio very soon wa gutangatha ikinya riu turenda kuoya itane koguo ri haria andu itangihota kuinuka tondu maranjira ugeithie gatonye ni murata wako na ni arata aku. Okay. He mundu tawo Gacoka wari Muru East anjira geithie Gacoka gatonye ni my friend. He pastor witagwo Waciru wa kuria Ruiru na kiranjira twi hamwe thank you muno Waciru. He mundu wanjira ngugeithia wa Naivasha witagwo Engineer Tash sende moyo muno gujine arataku na muratoge waku witagwo Zack wa eka ithano Zack ni murata wako anjira geithia gatonye. He mutumia witagwo Susan wa Wakape wa kuria Juja wa former MP wa Muhesh. Okay. Wakape mutambo ina njira ngugeithie na mutumia ungi wa kuria gwitu Thika witagwo wa Muyo wa thoko ya Thika na mwanake witagwo Kamauga Kama ni andu ingi muno manjinja no ndihota gukimatha mothe riu ndakipikia mwene getha ngione gwa kuinuka noguo ni moigua ndanekera gatonye ngeithi cia nyuothe mutiga kihure ngiuka ngeithi ni nginyu. Asante. Haya riu ri ni turakirire turi atongoria maigana ona
na turiga atiriri le muruthiri niyo yaturehete hamwe nigetha tondu ithuĩ mũgĩtaro witũ gatonye rĩ right now tutire na kĩndũ gĩtagwo ngari ya siasa tutire na political vehicle ĩrĩa tũngĩingĩra tondũ andũ maingĩraga mbathi haha Nairobi ciĩtagwo njogoo cia kũrĩa gwitũ mũndũ wothe wa Thĩka angĩendire kũinũka Thĩka nĩ tũĩ mbathi cia gwitũ ciĩtagwo njogoo Kĩmakia rĩu tũndĩrĩ ithuĩ tũrĩ ona Steven Disho na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ tũtirĩ na ngari imwe tũngĩingĩra o mũndũ akawandenga gake na hau ũngĩ gakari gake na hau tukari tutakinyaga tutainuka tugatinda negaturika kuguru negathira beturu kabereta ne yahura ki riu ri turiga atiriri no makatuika lethi after le muruthiri tondu iyo yari nyamo ya gucokaniria ru na ne yageretie tiga ni kuri yareherirwo maundu matari mega ni nyamo na andu ni mai na bata muno no horo cio ari muruthiri ni turikarire thi twi aheshimwa maigana ona na tongoria ngidi kora komagota tondu ni tuthondekete press conference ya guthi gutangatha undu ucio no ni turaigire na Kimani wa ngujirira hane aroigire tondu Kimani twi nake turaigire tuguthondeka a movement ya Gema nation area riu niwe gukorwo omnibus kana omnibus ni kabathi kara kaigiragwo ni maundu mothe na turiga tuguthondeka movement iretwo Asha movement Asha movement Asha ni kuga atiriri ngaru ya tugeretwo bururi na maundu mole mothe tuonetio ri ithi ni twakinya andu toiga Asha kugo turathondeka movement iretwo Asha movement na ne tukumi launch kimya ikigi turetereire maundu mangi mathiri uguo nigetha tu ogo ni gacagwo witu renda kuhurwo ri tugeta mucemanio munene muno tukoiga Asha gacagwo de kuhurwo ringi ongo ni kahoa gaitu arimia kahoa mbeca ciao ciaga kurihwo ni KPCU kana coffee board ri tugokira tuya togre tugathie coffee board na kuria mbeca icio iri tukoiga Asha ni twarega arimi itu mbeca ciao kunyitwo ringi ni twarega ni tuiga Asha mbeca cia andu amacani ni marihwo itigo igwo ringi Asha movement mbeca cia avocado no makarimi avocado mbeca cio marihwo ogo ni ahuria biashara ya meguku Nairobi Gikomba Nyamakima Koinange guku gwitagwo Riveroli na huria a biashara ri aria matagetagwo for example Nairobi County government kwatiririo ri tukoiga twina mugambo omwe Asha ni twarega andu aitu matikuhatiririo ki biashara na nio marahura biashara koguo ni kwenda gutangatha haha na ni secretary general by the way ni kwenda gutangatha ati soon and very soon ni tugu launch Asha movement na Asha era ndiko ASHA ni Asa iri ya Gikuyu no turamita Asha tondu pronunciation igwa ni Asha ina hena H riu ni Asha movement andu metagwo baruhia ri matongoretio ni George Natembea governor wa Trans Nzoia marakambiririe yaretwo tawe movement neroiga ni twarega maundu macio ithuĩ kiria gatumire tuheo wiyathi bururi uyu ni tondu maithe maitu ria maria mau ni merire muthungu mu British Asha ni twarega ndugutu hura ringi Asha ni twarega ndugutuhatiriria ringi ni tukwenda wiyathi witu mwena andu me thirikari-ini no iyo kinyamo ya opposition ugiko we thirikari ni atia wakiuga ni omnibus no omnibus ni kuga atiriri ni mariuka ona ria twathondekire multi-party ri 4D ri 1990 91 yari ya andu opposition ya Orengo Steven Dishwa gatabaki na andu aria angi no tugikiuria githurano ri aria mari thirikari ni monaga ti kwega ri magikira omnibus na makingira na tukimakua na tukirekia thabari koguo Asha movement ni tukumi launch ne coke tuthitumi launch every county nigetha andu mona undu na mutari mwego no ni DV kana county commissioner kana DCC wa kuna ona kana kihatiriria andu aituri andu makongara magathi makamwira twoka gukukwira atiriri DCC kana DC Asha ni twarega uguo ratwika twina wiyathi na ni ithuĩ aingĩ na nĩ tũraruta wĩra tũkwenda kũgabanwo wega na tũkwenda gwĩkwo maũndũ marĩa me thĩinĩ wa katiba na marĩa me thĩinĩ wa watho ũrĩa bũrũri ũyũ Asha nĩ twarega
koguo andu aitu iyo niyo omnibus kana niyo bathire turathondeka koguo mundu ena kiama giake no mwaka ingire thini wa movement ni atigwo ni hake a Jubilee na kiria maisisa itagwo matha na ciama iria ingĩ ciothe ikuo turaciĩra ciothe cingire mbathi itagwo Asha movement nigetha tuthie 27 twi mbathi imwe yandikitwo ha mbere Asha movement so igakore hana ta coalition no tutikona actually ta coalition to ni movement no ni coalition ya kure andu nigetha urimu uyu tukoragwo naguo ati andu a Murang'a mena kiama kiao andu a Kiambu mena kiama kiao andu a Nyeri mena kiama kiao Meru mena kiama kiao gitagwo mbathi Embu mena kiama kiao andu a Nakuru mena kiama andu a Nairobi mena kiama kiao no mwaka tuge sheigana no limucio no twatigana naguo no twikia rui na rwathererio riria tukanyitana tukorwo kiama kimwe gatonye giciaca ri andu akiri kunina makinina bururi ona manginyitana ni magari kunyitana for one against one hili ya Pentagon na Pentagon yathondeketwo ni Raila uyu na Ruto na andu angi manyitite ona mathondeka Pentagon ri yakiremire na macokire guthi guthaitha Kibaki Pentagon twitikirie tuingire ni tuona ni twahitia reke tuke tu koguo ri thini wa gitaro gitu andu ni ndamuria mundu uria ukuregana na movement ira turathondeka tondu kiria kiarahire mundu rokwira Asha mundu rokuga Asha iniri ona hindi ya mau andu baiga Asha ri ndi arehire wiathi koguo tukwenda atiriri tutikwenda mundu ogukararia no uria turathondeka twirurire tondu we have suffered enough andu aitu we have suffered enough ona twathondeka thirikari yetu turetie tu thirikari ni ya Ruto we are still suffering koguo no makatuke kiundu gia guthondeka Asha movement andu othe maingire na twakumironji koguo the machinani niyo koiga atiriri mundu ng'ania ri niwe twanengera muthigi na tutongorie. Asante sana mheshimiwa. Kitukinyia hamadha maitu ni. Thank you very much gatonye juge ndacokia gatho ono guo njitaga and I'm so happy I represent so many people na ni maranjira koguo ni wajira ni ukunda kuona bica ici kuona ndio kuonia haja kevi kaburi abo githome matho mohoro no ririkana kambuni ya thitima ya Kenya Power nira kwira ni wega woi tacokia riri ria ku update your token